Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũtarani wa andũ wabici-inĩ ya gavana kaunti-ini ya Kajiado. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwai-inĩ, kũrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. No na kuri ouguo nĩ gũkoretwo na mawitikio ruriri-ini rwa ukabi, kũrĩa metĩkĩtie ciana ititaragwo mũno kumĩre ũndũ mũru, ũndũ ũrĩa gavana Olerenku ateanĩirie, akiuga maabithaa aria maratwarithia mĩhang'o ĩno na mbere nĩo maratara ciana. Ni kazi ya enumerators kuhesabu watoto, sio mzazi kuhesabu watoto wake 1, 2, 3, na kwa hivyo hawata vunja kanuni za mila zetu. Ndeto-inĩ ĩgiĩ ũgitĩri, mũnini wa county commissioner wa Kajiado Charles Wambugu nĩaugĩte atĩ nĩmatwarĩte maabithaa ũgitĩri mwena ũyũ na nĩmaranĩria na arĩa marũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno. Hiyo kama tatizo limetokea linakuwa reported na tunawasiliana na officers wa statistics na tunalitatua. So hatuoni kama iko changamoto lolote. Mwena-inĩ wake abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ no Johnston Wanjara nĩekĩrĩte mũkonde atĩ mĩhang'o no ĩratwarithio na mbere na njĩra njega, gũkũ makĩũria arĩa makĩrĩte mũhaka-inĩ makorwo magĩcoka huko bũrũri-inĩ nĩguo matarwo. Mitambo imeanza kupeperusha nambari katika kasaba yetu huko Nairobi. Sasa mambo yote iko shwari kufikia sasa, sijaona kama kuna tatizo lolote. O rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere, arĩa matarwo nĩ maraheo kandi ya kuonania nĩ matarĩtwo. Si ni kweli? Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.